Twathi na mbere na kumunyita ugeni muno thiini wa tabarira ya Kimuri ceceni ya Inoro TV na muthuri ti Kive Njuguna murimi wa ng'ombe cia iria kaida atari kunene ni tuko tukinyitana na muthuri gwitwo Elijah Njoroge no MCA kuria biashara ward kuria Kiambu na gitumi gya gukorwo twinake rucini rwa muthi ni kwenda kumenya itemi riria riroyo ni kaunti tondu ukulima no agiokire no atukire devolved itemi riria riroyo ni kaunti gukorwo igiteithiriria thiini wa urimi uyu no karibu sana muthuri Kive gacokia ngatho muno thiini wa tabarira ya Kimuri wi murimi wa ng'ombe cia iria urimite gwa kaida kaigana no urimagira ku ninimite ng'ombe urimi wa iria kwa ihinda rĩa miaka 15 kana makiria na nimagira githunguri kuu nikuo nimagira na ni nguririkana kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ningĩ ndokĩte o Kimuri kĩa Inoro o kwenda gũtarĩria mathĩna marĩa mamwe tũgeragĩra na nĩ ngwenda mbere ona kuga tutanarikĩra makĩria ũrĩmi-inĩ ũndũ ũyũ rĩngĩ wathiĩ kũhutia maũndũ macio mathĩna macio ma ũrĩmi kũrĩa atongoria nao mawoyaga na gĩsiasa makambĩrĩria gũkũhũra warĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mathĩna marĩa mwĩna andũ makoya gĩsiasa magakwamuka we makambĩrĩria kũrumio ta nĩ ngũririkana mwaka ũcio ũrathirire tũrorete mweri wa 10 nĩguo ndetirwo gũkũ hi na hi ũndũ ũyũ tukĩrwo kana no tũhote gũka gũtarĩria mathĩna ma mũrĩmi no twarĩke tondũ twaroraga AGM ndathire kurumio atĩ nĩ ndauga maũndũ marĩa matagĩrĩire na nĩ marĩa marĩ kuo na ona tarĩu ũhoro rĩu nĩ wakĩnjĩra kũrĩ andũ aingĩ mũno magũtũmĩire ndũmĩrĩri makauga atĩ ũrĩmi nĩ mũritũ nĩ ũritũhĩte ona kaba gũtigana naguo na ingĩ kũgũtinia nyika tiwe wika na andũ nĩ magĩrĩirwo mambe mamenye atĩ tũgĩta mũndũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimuri twĩtaga mũndũ ũkinyanĩire na mũndũ wĩ gatũ thĩinĩ wa ũhoro ũcio na nikio we wĩ mũrĩmi ũrĩmĩte thikũ nyingĩ na mĩaka mĩingĩ koguo mũndũ wa gũcoka kuoya ũhoro ũyũ athia kũrumie we ũcio nĩ mũndũ onake ngwĩciria ũtarĩ na kĩharĩro kĩega ũguo mũno no tũgĩthiĩ na mbere karibu sana ndũkamakio nĩ acio mekwaria ũkaririkanaga maitho maciũra matigiragia ng'ombe inyue maĩ ngĩongererwo hau hanini ona korwo no tũragĩthiĩ na mbere mũrĩmi o wothe ũyũ nĩ wĩra na ti wĩra toĩ waku bwana Njenga nĩ wĩra mũritũ kana mũndũ ũcio ararĩithia ng'ombe ĩmwe ona kana arendia rita 2 kuona ĩyo rita ĩyo ĩmwe kana icio 2 nĩ wĩra mũritũ ti ũndũ mũhũthũ ti ũndũ mũhũthũ na korwo andũ no mathiĩ kũrĩa macinani biũ ona ũtekwenda gũtuĩria we mwene wĩke ũtuĩria waku ũthuthuria waku no wĩtĩkie ũguo ndĩrauga ũrĩmĩte gwa kahinda kaigana ka mĩaka igana ndauga nĩmĩte gwa kahinda kuma 1995 nginya rĩu hau tũkinyĩte 1995 koguo we nĩ wonete nginya gĩthũngũri ndeire cikĩanjia na arĩa angĩ makĩanjia ta nĩ twanjĩrĩrie na ũndũ wĩgiĩ thogora kuma hingo ya 95 nginya rĩu mathogora ma kũgũra iria per liter makoretwo magĩthiĩ atĩ reke njuge mbere nene kĩrĩa kĩũragĩte andũ ngoro arĩmi a iria nĩ thogora ona gwatuĩka na harĩa kabere thogora nĩ ũkĩte ũkĩambatagĩra no nĩ wakinyire handũ wa kwambatĩra gũcokia kũrehe baida ũgĩkorwo tu andũ aingĩ mataraga hathara nĩ ngwenda kũririkana mĩaka ta reke ndĩmũgwete hihi na ndauga ũru ndekerwo no ndikukiuga ũru hĩndĩ ya mũtongoria ũgwĩtwo Mheshimiwa Faya Faya
Hĩndĩ ĩyo rĩmwe noguo twahotire gũkinya ciringi 40. 40 shillings. Na yarĩhirwo o thutha wa mĩeri 2 tu tondũ yakĩrire hau. Kumagia hau ĩgĩikũrũka nginya ndagĩka ĩno nĩ ciringi 36 na thimũ. No ũngĩringithania na thogora, the cost of production ya wĩra ũcio, no one hatirĩ, tondũ rĩu nĩ iria rĩrĩa tũrendia rĩrũ rĩtarĩ kĩndũ rĩrutĩtwo. Rĩrĩa wakama watwara dairy. Koguo nĩ iria whole, iria rĩtarĩ rĩrute kĩndũ. Nĩ iria nĩ rĩrutwo kĩrimũ. Rĩrutwo kĩrimũ, rĩrutwo yogurt na indo iria ingĩ, value addition ĩyo. No mũrĩmi ndarĩ baida, niĩ hakwa ndindona baida ya value addition ĩyo iria rĩu rĩcokete rĩgekwo. Tareke twarĩrie cost of production. O hanini tu hahe mũndũ mũthuri ũgwĩtwo Wangoto aranjĩra, at the rate of 33 shillings a farmer is paid 330 for 10 liters of milk. Akauga cost of production 10 liters, thara ciringi 200, dairy meal ciringi 100, supplements ni urihe cumbi na dawa cia njoka vece ingĩ kũu nyona igĩkĩrwo. Akauga ciringi 50. Ucoke urute hau labor tondũ kĩrĩ na aruti a wĩra ciringi 200, na maũndũ mangĩ mahũthĩro mangĩ mahana harĩa rĩ ciringi 100. Total cost ĩgoka ciringi 650. In fact ucio ona nĩ agĩka wega tondũ nĩ ngũririkana tabarĩra ĩyo ĩngĩ nĩ ndageretie gũtarĩria ũguo. Nĩ ona na ndamĩhete a cost of 100 shillings. Koguo rĩu no ona niĩ ndarĩ at the lower, ndarĩ thĩ mũno. Tondũ ũngĩtara tarĩu ũguo twatara, tondũ niĩ ona ndiagĩrĩkĩrĩte thara. Ndiekĩrĩte thara. Ndiekĩrĩte maĩ marĩa tũrahũra na thitima. Nona ona ndiekĩrĩte rĩu tũmaũndũ tũngĩ tũtatinda tũkĩgweta maguta ma gũkama na nĩtuo tũguaga supplement na maũndũ marĩa mangĩ. No korwo nĩ tũthiĩ tũrikĩre ũguo, no one hatirĩ wĩra. Na mũragĩcirĩithia ciake rĩu rĩ tũgwĩka Kive agĩkorwo ũkũrĩhwo ciringi 330 rita 10. Tondũ rita ĩragũrwo ciringi 33. Rita 10 ũrĩhwo ciringi 330. No cost of production yaku nĩ ciringi 650. Nĩ ciake. Noguo nĩguo kũrĩ. Ikĩrĩ ciake. Kĩrĩa twĩkaga Bwana Njenga, watũthomera ũhoro wa gwĩtĩkia. Ithagumia. Na twĩragwo ũhoro wa kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ kũrĩ mũrũcio nĩ gũkagĩra gũkĩra ũmũthĩ. No rĩu kĩĩrĩgĩrĩro kĩu nĩ gĩthiru biũ. Nĩ gĩthiru. Noguo nĩguo kũrĩ. Na ngĩenda gũtĩtĩrithia, ũngĩrora ona tũtekũingĩria ũhoro wa ũteti kana kĩ, ũngĩrora mbeca, tarĩu ũngĩgũra paketi ĩmwe ya nuthu 500 ml, 500 ml ya iria, ũkĩenderio thoko, ĩtuge supermarket na kũrĩa kũngĩ, ni around 60. 500 ml. Nayo nĩ ndute indo citiganĩte. Ĩyo nĩ ndute maũndũ marĩa mangĩ. Indo iria rĩ varie nĩgetha igĩka ũguo. No iria rĩrĩ ithuĩ tũrendia 1 liter. Nĩcio ithiĩ nĩ ngwenda kuga kũrĩa nyendagia iria. Ciringi 36. Inyuĩ mũrendia ciringi 36. Ciringi 36 na thumuni. No ta compare, koguo rita ĩmwe rĩ, ĩyo ĩndute rĩ, kana kuna cost ya production ĩrĩ. Koguo rita ĩmwe tũmĩ-compare na rita ĩno low na ĩrĩa ĩngĩ rĩ, nĩ ciringi cigana? Nĩ ciringi around 100 to the lowest, to the lower sound. Nĩguo. No cost of production ya iria rĩu rĩ, ndĩngĩkorwo ĩkĩrĩte ciringi 20. Cost of production ya iria rĩrĩa rĩa kwendio thoko. Yes. Koguo nĩkĩo igua mũrĩmi akiuga tũtikinyagĩrwo nĩ mbeca iria twagĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrwo. Nĩ mwarĩtie na atongoria anyu
nĩ mwaragia nao nĩ mũikaraga thĩ nĩ mwageragia kwaria nao nĩ mwageragia tondũ ũranjĩra o mwageria kwaria rĩu ũkanjia gũkĩhũrwo. Very good. Mwaria nao gũthiaga atĩa? Wageria ta ũngĩgeria gũthiĩ kwaria kũraise those issues ũgereire channels ciothe wĩragwo nĩ siasa. Ndĩrakorwo atau ngiuma ona tongo tũtaumĩte no kũhũrĩrwo thimũ ũkwĩrwo nĩ kũgũithia ũrenda kũgũithia kĩganda. No ũgũithie family yaku mũndũ wĩna meciria mega. Na ningĩ rĩ tondũ ũragũithia ũndũ na ũndũ wa kũũria kĩũria nĩgetha hana hathondekwo. No tondũ arĩa mekũrĩa ũtongoria-inĩ matingĩenda kũhutio nĩ ũtunyũkithĩtie ngui hĩndĩ ĩrarame na magacoka makaguoyohia arĩmi. Ũguo nĩguo kũrĩ na ndigatiga kuga niĩ ndũrandugĩte ũguo atĩ makaguoyohia arĩmi. Waria we aitha ũthiĩ kana ĩtagwo nyamũ ĩrĩa ya kũguoyohia intimidation kana ũingatwo wambĩrĩrie rĩu mage gũkũgũrĩra iria. Ndĩ ũkwĩrwo atĩ nĩ wathũkia thathaitĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ inyuĩ mwĩ ta arĩmi tondũ ndũkĩrĩ ũmwe na mũtirĩ erĩ nĩ mũcokanagĩrĩra mũkaria nĩ mũrĩ kĩama kĩanyu mũrĩ ta arĩmi mũngĩũkĩra mwarie mwe mũgambo ũmwe? Ha kĩama tũtirĩ tuge atĩ he association tũthondekete nĩ tondũ rĩu rĩ tũnyitithanĩtio thĩinĩ wa society ĩmwe nĩguo. Koguo ĩyo nĩyo channel itũ ya kwendia iria harĩa twendagia tondũ rĩu ũgĩtwaraga iria collection centers nĩ ũgatwara iria rĩaku. No rĩu nĩ gũkoragwo na mĩcemanio ya AGM ona ithomo cithiagwo ũkaya your views. No warĩkia ũngĩũria kĩũria rĩu kũu nĩkuo wĩragwo we nĩ kũgũithia ũragũithia ũrenda kũgũithia thathaitĩ ũkaheanwo ngerekano ũkeragwo atĩ no keragwo nĩ kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo nĩ andũ a siasa atĩ nĩgetha ũgũithie kĩ ũgũithie ndĩri. No ũguo tiguo kũrĩ nĩ ũmwe ũrĩa ũkoragwo wĩho. Angĩkorwo kũrĩ arĩmi Bwana Njenga magũtũmĩire na ti thathaitĩ ĩmwe rĩ nĩkĩ kĩratũma matete? Wa mbere ũnjũririe atĩrĩrĩ thĩinĩ ngirigaca nĩ yatuĩkire devolved na yatuĩka devolved rĩ tũkĩmĩringithania na thirikari ĩrĩa nene rĩ ta rĩu nĩ tuge ũkorwo andũ arĩa mathuragwo term cigana igĩrĩ thĩinĩ wa thirikari nene kana nĩ governor president na andũ arĩa angĩ atĩ mũndũ ũcio na nĩo marũgamĩrĩire thirikari icio rĩ matingĩthiĩ makĩria ma nũndũ ũrĩa wothe warĩire mathathaitĩ in Kenya kana nĩ ya kahũa kana nĩ ya arimũ kana nĩ ta ĩno ya iria nĩ nyamũ ĩyo twĩtaga tenure of office. Tondũ ĩyo nĩ yathũkirio the structures iria ciacokire gwĩkĩrwo atĩ gũthengia atĩ mũndũ no athiĩ makĩria ma mĩaka 20 thĩinĩ wa thathaitĩ arĩ o hau arĩ o mũnene wa thathaitĩ ĩyo ũtarĩ ta rĩu andũ aingĩ tuge ngũheana mũhiano magavana marĩa na andũ arĩa aingĩ mararũgamio mawĩra rĩ mararũgamio wĩra nĩkĩ nĩ kĩndũ twĩtaga conflict of interest. Nĩyo ĩtũthũkĩtie conflict of interest. Na nĩ ndendaga kũmĩtarĩria hĩndĩ ĩyo tondũ Bwana Njenga please na ũnjĩtĩkĩrie ndũngĩkorwo we nĩwe woya mbũri nĩwe wĩna kahiũ nĩwe mũthĩnji nĩwe kũgaya na nowe mũrĩmi nĩwe maũndũ mothe. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ atongoria acio nĩo mena marori magũtwara iria kuna kana magacoka kũnyitanĩra na andũ arĩa marasupply irio tuge ta kambuni iria cirasupply thathaitĩ irio nĩgetha cione arĩmi magatwara rĩngĩ ngari ciao kũu tondũ nĩ megũkĩgĩa na mĩbango magatwara ngari ciao kũu cisupply irio
no maraheo tenders icio ciniki nigetha nayo kambuni ĩyo ĩhote kwendia irio na cio rori ciao ciendia iki nio mena cienderio cia iria nyamnyamũ ĩno ti kambuni ya mũndũ kĩũmbe tondũ gũkĩrĩ thathaitĩ cia kambuni cia iria cia mũndũ kĩũmbe ĩndĩ ona wakĩruta mawĩra macio mothe no ĩno nĩ ya mũingĩ either way ayo kana relatives tau twathomerwo hana nĩ sorry mũno ndona ngathĩti-inĩ MP ũmwe akĩrwo relatives ciake na makambuni nĩguo no ũcio nĩ ũndũ ũrĩa mũrege thĩinĩ nginya nĩ watho na kĩu nĩkĩo gĩtũrĩte kugu the structures ngwenda gũcokia atĩa devolution ona kono ngirigaca nĩ yatuĩkire devolved ndĩrĩ hatũteithia mũtirameigua tũtirameigua gĩtũmi nakĩo nĩ gĩkĩ another thing andũ acio marũgamĩrĩire those offices maofici macio kuma commissioner to the cooperative officer in the sub county raini ĩyo yothe yoka koguo na wewe mũrĩmi ũngĩtwara mateta ũtware mateta ofici-inĩ icio gũtirĩ ũndũ tondũ ũkĩrĩkia kuma hau andũ arĩa nĩ ahũrĩre kĩ thimũ naguo nakĩo kĩndũ gĩkarutwo rĩu koguo ũndũ ũcio wothe ũgakomerwo kĩvenda gũthikĩrĩria ndĩrona tarĩ harĩ mũrĩmi gũtikĩrĩ gwake kwega tondũ one cost of production na nĩ ndĩrenda tũmĩarĩrĩrie irio ici ikũheo ng'ombe ũgĩgacaria thara ũgĩgathondeka silage ũgĩkarehe nginya ndawa cia kũhe ng'ombe ici na maũndũ marĩa mangĩ mothe ngagĩthikĩrĩria ngona ta mũrĩmi ta hatarĩ hanyu hega hatirĩ tondũ nyingĩ warehe thothaitĩ nayo thothaitĩ ĩna cartels ĩna cartels tereka ũtanjokia hanini thĩinĩ wa cartels ici ciĩ thothaitĩ-inĩ ici cia iria nĩ kũrerĩkania thirikari nĩ ĩraugire iria rĩu rĩrĩgũragwo ciringi 33 igĩtwarwo kũrĩa KCC inyuĩ mũrĩega nĩ mũragũrĩrwo na ciringi 36 no kũrĩ o mũrĩmi ũkũng'ang'ana agakĩng'ang'ana agakĩremwo nĩ gũkinya haha mwathiĩ thĩinĩ wa society ici rĩ rĩrĩa mwetwo AGM ta icio wahe ũhoro wacio rĩ mateta manyu nĩ mũhotaga kũmaheana thank you itanacokia kĩũria gĩaku nĩ ngwenda kuga thirikari ũguo ĩraugire arĩmi gũkũcio nĩ arĩmi marĩhagwo ciringi 33 na no wega nĩ ĩracoka ĩraruta mbia ĩrapump gwĩ new KCC ya pump mbeca kwĩ new KCC rĩ mbeca icio rĩ cigũtirikwo down atĩa kũrĩ mũrĩmi na uririkane ti mũrĩmi individual atwara iria gwĩ KCC mũrĩmi atwara ndĩri handũ atwara thothaitĩ thothaitĩ nawe kagĩa na ngirimiti na new KCC nĩguo koguo nĩ mahe kũiria rĩrĩa nayo new KCC yugaga nĩ kuoya tarĩu niĩ gwitũ nĩ ndaiguire mũhwa hĩndĩ ya AGM atĩ matigĩtie 5% tu gwa new KCC iria rĩrĩa matwaraga kũ taringithania iria rĩa bilioni 8 ina turnover ya bilioni 8 5% yarĩ ori ona kwa nĩ gũkire nĩ igana ithiti iria rĩ nyinyi mũno correction yayo nĩ iria rĩingĩ mũno rĩu koguo rĩ mbeca icio citwarĩtwo new KCC rĩ gatirĩ handũ ĩrĩkinyĩra mũrĩmi wa gũkũ thĩ na nĩcio icio cartels no tona ũguo ũrenda kũja ciringi 33 na mbeca ici cipampĩtwo gũkũ thĩinĩ itigũkinyĩra mũrĩmi aca kaĩ twĩkũnene bona njengana no ũkũnjĩta haha nĩkĩ ta tũtarĩrie nĩkĩ kĩratũma uge tigũkinyĩra mũrĩmi gĩtũmi nĩ gĩkĩ thirikari nĩ maita maigana ĩrivivĩte Mumias Sugar nĩ maita maigana ĩpampĩte bilioni 2 na ũmũthĩ ũyũ rĩ cukari ũgatuĩka nginya arĩmi a cukari matireka atĩa matirarĩ macukari tondũ matirĩhĩtwo kaĩ mũrĩmi wa cukari arĩ ngũrani na mũrĩmi wa iria kana wa macani
ona twekira mawatho kuria twikire mitaratara iyo yothe murimi wa iria agateithika riria structures mitaratara iria miega igekirwo ati we mutongoria kana nwathuro term limit yaku ure cooperative act yaugite tene term cigana igiri whether you are good or not term cigana igiri nigetha na kuhagoka mundu ungi wina meciria magi na tucoke twike kindu twitaga forensic audit ya andu acio othe otugutugaga public officers aria angi mwekwo forensic audit yo no gituteithia nigetha kuoneke tondu ndiri hindi ungikorwo we urenda ono ukingira ku githurwo wendagia iria kilo 10 but currently thutha wa miaka ta 10 miaka 15 wina marori wina all these things ina maundu mangi ati gutwike we na ni tuwe gutire biashara ingi uraruta no ngwenda kwira andu maukiuga nie ndina maundu mangi ndinamo to iria rika tugikuwi tutike forensic audit to uguo bwana Njenga ndungiuka guku ndungiandikwo guku coke twike ati no wakira chairman wa guku koguo nie ngakama ngatwara ngakurehera wewe dairy koguo wewe dairy uka dictate besa irio kungurira no we no guthi kuriho ciringi 33 per liter koguo murimi haha hatire andu marionana na besa to ndangitwara iria direct hatire handu maronana and in fact let me tell you ona tondu rimwe gukiragwo ni siasa no njire imwe ya ku handu ino ya besa ici cia no njire imwe tu no tondu riu ri kiriro giki atakiri ki umuthi na ti kiaira ni kiriro giturite giku miaka iyo yothe ndakwira ni kuma riria ndambiriirie kwendia iria nyendetie mieri iri noguo ndarihirwo na ciringi 40 na niwekirwo ni ugwikirwo cost of production ni murimi umwe na akuonia na in fact ona ndona riu ona ucio ona no winjira ni ona ni kura ndakiurite koguo maundu macio abathi arimi and especially arimi anyinyi kugia na breakthrough ni hinya muno tuturagithiururi rugamiro hau ni ndona andu maki twandikira muno mukundi ekuria tetwa kauga ona nie ni magairia Mike no mundu ndagitinda agika mathabu tondu nie nyendagiria consumer direct na ciringi 40 per liter na ndina gucia ng'ombe ta 12 uguo koguo akinya andu kaigua we arenda gutwarira muguri direct atigane na thothaite ici na niho ngwenda guka ukuria na ni tukiaria twarikia guikiria twacokereria mwaga gucaria ta mukawa niki uthio tware mukawa kana tware direct to the consumer handu ha gutwarira thothaite ici oira munina no kiu ni gucokeria kaida gatari kunene tabarira yake muri rucini rwa muthi tukiaria undu wigi urimi wa ng'ombe cia iria kaida gatari kunene thirikari ni irarutire ciringi 33 per liter ati murimi akorwo akigurirwo iria riake na 33 shillings per liter ni gwenda utwire kana we murimi wa ng'ombe cia iria mbeca icio ni iragukinyira 2288 niyo namba itu ya SMS no aladirie nanie thiini wa Facebook @Mike Njenga reke twikirie